Kehana guoya no ithiete na mbere na kwihanda itura-ini ria Mombo-ini mwena wa Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume ukurikanite ta John Kareithi gutharikira ithe mumuciari na kumuraga. Ngucanio gatagati ka Kareithi na ithe Joseph Kimani uria wari mubiraru iraumanire na ngucanio cia mbeca cia miti iratemagwo na thutha wa kurakara Kareithi aratabania ngero ino na gucoka gwithara. He mwanake wakwa narauga onake ni ekwenda kuheo muti na bata na ngiri. Ndakira baba wakori harekia ndara kijira ihi auga ni ekwenda gwatura onake ni ekwenda ngiri. Reke tumunengere muti aturithie na akiaturithia thianyua ri no gukue gwika atia egukua. Ithe mugabo cio ne aratigiri uguo. Kuratwika mundurume ucio arambite kunywa njohi kirabu-ini giki mathaa-ini ma muthenya, njohi iria igwetetwo ta kironda kia ndira micii-ini mingi amu ikoretwo igicungiriria ngucanio cia o muthenya gatagati ga aciari na ciana ciao cianyua. Tiri na mwana katwatugania na muti ndegua mwira atiri no nguragio na ndingenda kumenya unjeci ucio waku. Ona ubira rucio waku ndingenda kumenya tondu ithe ari muthigari. Ndiraiguire mutheu gatiri Kareithi ni ukugurika uguo. Riu muthani riu ndirauga mpuigire ndiracoka ndirahingura murango. Ndirakiuga riu kabitu gakiuragwo ithueri ndirahingura murango. Kuhingura murango ri niguo ndironire muthee haria akomeire mwanake. Niguo ndakiambatire na mbucia kwa ngiugaga mutioke na ni amuraga mutioke. Kwihitha gwa Kareithi gutigite nyina mumuciari na guoya mukiruku amu ni akoretwo akimurutira mukana wa kumuraga riu akiuria kuheo ugitiri ni thirikari. Akute gikuo giakwa toni ni ngiri muku tondu muthee kiriekaga ni kumurigiriria akamwira yiyuka makaria nake. Uguo nie mwanake ni aconora riu araturirwo ni ngiri o tondu nie ni ndaneo ngiri no we ndarikitwe katia na ni aretetie mundu ucio we magana maigana mundu ucio kanjira na muneta ciringi 600. Kindu kiria kimuburite ni njohi. Anyuite njohi pio uguo ndari ngero atangiruta. Aciari kuma Mombo-ini ni moretie thirikari kwambika bara ya kung'ethanira na njohi iria ikoretwo igitururia mbeu njithi na kumatua iguta na guthinikania rucio rwao. Hendagio njohi ngaigua ati njohi ya 40 ona hakianda aceka ona anyua guko akaguruka akaguruka mwanake ucio ri kono kuhoteke no kwate ikaro giki akoro ejara ya maisha. No njurie thirikari itikire ituninire njohi thiini wa itura riri nigetha tutige gucoka guthinika ni ciana citu tondu na indo citu thiini wa micii itu ni gukora andu anini ni maranyita makendia nigetha mundu agie na mbeca cia guthii kunywa njohi. Kaito aitura riri manywa njohi na hau timecii meingi koragwo na thayu. Borithi ni mambiriirie mihang'o ya gwethana na mwikuirwo niguo atacukirio ikinya ria kiwatho. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.